Kwa makĩria ma mĩaka 2 rĩu, barabara cia Mau Mau iria ituĩkanĩirie kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua ikoretwo itiganĩirio kuma rĩrĩa cienjirwo. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari mwena wa Kĩgumo Murang'a marauga matigĩte na gĩtangĩko kĩnene na makĩria rĩrĩa kwaura. Harĩa ũguo hetagwo gĩtuamba ũgĩthiĩ na Kangarĩ, kwaura tũtithiagĩra hau, tũbocagwo gũthiũrũrũka njĩra ndaihu nĩgetha tũkinye Kangarĩ okorwo mũndũ aima na ibata. Koguo kũgiĩka nĩ tũgiĩkĩte biũ, nginya rĩmwe tũrigagwo nĩkĩ na nĩ tũgĩthuraga rais tũgathura acio angĩ othe. Rĩu gwakinya mweri wa 10, kuma wa 10, wa 11, rĩu ithuĩ tũkoragwo tũhana ta andũ mena mathĩna gũkũ, tondũ na gũtirĩ ngari cingĩraga gũkũ, either kana nĩ biacara. Na mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ agĩthũrima barabara ta ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Kĩgumo na Kangema, arauga ona thengia wa gũteanĩrio kwa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ marathingata president waki wa barabara icio ũcokererie. No nginya matũthondekere bara ici, tondũ rĩu ithuĩ tũtingĩhota kũhothithania mbia, tuge nĩ twahothithania andũ a constituency ya Kĩgumo na Kangema tuone birioni 6, na nĩkĩo tũroiga tondũ tũreretwo nĩ thirikari nĩ ĩgũtwĩkĩrĩra ona finance bill yagwa, mbeca icio matigĩrĩre nĩ twaheo, tondũ twaga kũheo mbeca icio, kwaria magũkũ ithuĩ na tũthiĩ ũrĩa tũgacoka kũhoya kura iria maratũhete birioni 5 finance bill ĩtanagwo, birioni 5 citũ icokio, tũtigĩrĩre bara itũ nĩ yakwo. President nĩ atwĩrire na tũkauga rĩu tũrathiĩ mwaka wa gatatũ, tondũ nĩ atwĩrĩire kĩranĩro nĩ thiri. Chairman wa budget nĩ twarĩtie nake, mũthuri ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, na tũgĩikara thĩ na nĩ etĩkĩrĩte na agekĩra mbeca icio birioni 6. No rĩu rĩrĩa kũratuĩkire ningĩ bara, mbeca cia bara nĩ ciarengwo, ngwĩciria irarengirwo birioni 15, ningĩ tũrambia kũigua ningĩ ta tũrehererio mbeca citũ. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa president okĩte gũkũ, okĩte harĩa Mũnunga, kũrĩa harĩa Kĩnyona, nĩ aigĩte barabara ici nĩ cigũthondekwo, na rĩu ithuĩ aikari a gũkũ nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, kagwathire atĩa? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.